chukuna washage deputy member kana director thini wa K unity ni Sacco noto paritaga tabengi maundu maria mothe mekagwo ni bengi na niguo tukwiraga members muthenya wa muthe wa githomo maundu maria mothe mekagwo ni bengi na K unity ni twikaga K unity ni Sacco yambiriirie mwaka wa 1974 odo sho next year ni tugukorwo tugicelebrate miaka 25 kuma riria twambiriirie umuthi ni tuma na muthenya wa githomo ya guthomithia members aitu ni undu ta bodi hamwe na management ni tuonire hena bata wa gukuhiriria members aitu tukamahe ũhoro me hakuhi tukamahe ũhoro haha kwa haha makagĩa na mweke wa gũcia experiences ni undu ni twitikitie ithuĩ ta service provider rĩrĩa tũngĩkuhĩrĩria arĩa tũrahe service taxation ni watho ũrĩthondekwo ni members of parliament na ni tũngĩmoria makĩrora ndeto ĩyo mamĩrore wega ona akorwo no megwĩ taxwo ũhoro ũcio ũkĩrorwo na ũrorwo wega nĩ ũndũ arĩmi aitũ nĩ marĩ kĩo nĩ mendete ũrĩmi no ũhoro ũcio nĩ ũkwenda kũrorwo na njĩra ĩna ũigĩrĩrĩki nĩ getha members aitũ matigagĩkue ngoro nĩ ũndũ wa gwĩtaxwo mũno magĩtuĩke a gũkĩũra kana gũkohorithia iria kũu no twende ũhoro ũcio ũrorwo ũtongoria members of parliament aitũ magĩtũrorere ũhoro ũcio nĩ getha ona tũkĩendaga thirikari ĩkĩrũgame na gĩikare wega ũhoro ũcio nĩguo tũgagĩtuĩka wa gũkĩhatĩrĩria arĩmi aitũ na kũmoraga ngoro na gũtũma na ũkĩtũme hihi magage gũkĩenderia ndĩri iria matuĩke a gũgĩkohorithia mũno nĩ gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ gĩa gũthomithia members aitũ tondũ nĩ tũrenda kwaramia makĩria ya ũguo tũhana tũthiĩ na mbere na nĩ tũrĩ na branches yakwo nĩ ĩthiĩte nginya ona kaũntĩ ingĩ ta Nyandarua na Naroko na Nairobi na nĩ tũrahũpu ona gũthiĩ further makĩria ya ũguo nĩ getha tuone Sacco itũ nĩ gũkũra na nĩ yarahũkĩte mũno na twĩna facilities nyingĩ mũno ta iria ikoragwo thĩinĩ wa mabengi marĩa mangĩ me mothe na tũgakena nĩ staff aitũ tũmasapotĩte mũno na nĩ athomu biũ na mena maũndũ manene mangĩteithia thĩinĩ wa kahinda tondũ kĩkotho ũcio nĩ ũkũria wa bũrũri na ũkũria wa bengi kwoguo nĩ twacokeria K unity ngatho nyingĩ mũno na mathiĩ na mbere gwĩka ũguo mareka nĩ tondũ ũcio nĩguo mwerekera wa bũrũri ũyũ witũ twerekeire gũkoretwo ũrĩmi-inĩ wa iria mĩaka 42 na umithio wakwa wothe umanaga na maũndũ marĩa njĩkaga ma kuoya mbia cia bengi ngoya ngarĩha ngagũra okorwo nĩ indo ndĩragũra cia ng'ombe irio ta nyeki ya ng'ombe gwĩkĩra masaireji marĩa twĩkĩraga ma kũhe ng'ombe na kũgũra feeds cia ng'ombe ciothe maũndũ macio mothe nĩ hotaga gwĩka hatarĩ na thĩna tondũ K unity ingĩgwa hanini nĩ mahotaga kũnjũka.